Itũra-inĩ rĩa Wamagana kaunti-inĩ ya Nyeri, andũ aya meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia werũ nĩguo mamũkĩre kandi cia NHIF. Arũgamĩrĩri ayo na thirikari ya kaunti makiuga matanyĩte kwandĩkithia andũ makĩria ma 100,000 gũgĩkinyia mũico wa kiumia gĩkĩ. Ũrĩhi wa thibitarĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ wananchi makĩendia mĩgũnda, arĩa angĩ nĩ maharambĩ, na nĩkĩo tũrenda kũria andũ aitũ magerie maingĩre NHIF. Koguo mũthenya wa mũthĩ tũkĩte tũmandĩkithie. No gatagatĩ ka aya, andũ 19,000 marĩrĩhagĩrwo marĩhi ma kandi ciao nĩ thirikari nene. Arĩa twathurire 19,000 arĩa matarĩ na ũhoti, na arĩa angĩ othe marĩ na ũhoti, na mũndũ warĩ na NHIF yake agĩtiga, marĩ gũkũ nĩgetha meyandĩkithie na mambĩrĩrie maheane irore ciao. In the next financial year, the government had targeted to increase the number of vulnerable households that will be covered by another 2.5 million. So we are looking at by end of next financial year to have scaled it up to 3.5 million. Nayo thirikari ya kaunti ĩrauga nĩ gũkorwo ĩkĩrĩhĩra andũ 10,000 nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahatĩkĩte mũno nĩ mũtũrĩre. Tondũ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ndũmenyagwo nĩ mũroki. Nĩ ithuĩ rĩu tũthiĩ na mbere gwetha mbeca, ta rĩu ũrĩa ndoiga nĩ tũrĩ na andũ angĩ 6,000. Tũkũiga mbeca kando tũmandĩkithie tuongerere harĩa acio rĩu maheanwo nĩ thirikari nene, na tũgũthiĩ na mbere tũkĩongagĩra nginya tũrĩhota kũnyita andũ aitũ othe. Ũyũ nĩ mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ andũ 1,000,000 nĩyo ĩrĩ marĩhagĩra marĩhi ma kandi, arĩ ikinya rĩmwe rĩa kũhe andũ othe ũtungata mwega wa ũrigitani. Na niĩ kandi ya NHIF rĩ ndirĩ nayo na ndirĩ ndahota kwĩrĩhĩra. No nĩ hĩndĩ ndĩra-registrwo nĩ thirikari ĩndĩhagĩre, na nĩ ngenete nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũndĩhĩra. Matingĩhota kwĩrĩhĩra tondũ rĩ ndakĩhota gũthiĩ kĩbarũa. Rĩngĩ ona kwarĩ na mũndũ rĩ, ndarĩ na mũndũ ũrĩ na hinya ũngĩhota kũmũteithia kũmũrĩhagĩra kandi ĩyo ya NHIF. Nĩ thutha wa kũgeria gũtwara motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi kaunti-inĩ 4 na kuga njĩra ĩrĩa ĩngĩkinyanĩria mũbango ũyũ no kũingĩria andũ aingĩ rungu rwa NHIF. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ arahota gũkinyĩrwo nĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũndũ wothe gũkorwo na kandi ya NHIF. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.